kindu higitonekaga tari murimu kana tari thina tondu kaingi ni twiciragia no kawaida hihi ute njuiri. Okay, aya andu mathondekaga ni kawaida na noguo andu moi na guti na andu ucio ona ni mwenye ngiambiriria ndakorwo na thina muingi muno tiga riu thaa ici ni ndu mamerire njuiri makimenya thina uyu ni uthiraga ndari na thina muingi muno wa kumerethera. Thina ukoragwo wi thina na thina uyu urehagwo ni maundu matiganite. Kwi maundu maingi muno matumaga njuiri ici ciure na andu mathondekaga tu ni kaundu ga kawaida no thiini wa mwiri waku he hormone ciambitie kufiru. Ungiona njuiri kiura he hormone ifirite either undu ucio wi family ni yanyu, either wina stress, either wina maundu ta ma cancer, either kuri undu ngita maundu ma thyroid, mundu andu aria marwara goita ni mateaga matumaga mate njuiri. Ni he maundu maingi matumaga njuiri ni yure. Hormones iyo ingifiru he ni kuonania njuiri kiura ni kuonania thiini wa mwiri waku hari kaundu kariho kagini gugafuatiria nigetha gathire na gathira njuiri ni igucoka niguo muno miriri-ini niguo. Yes. Na tukiaria uhoro wa njuiri ri ni njui hihi ni kuri mithemba ya gute njuiri kana njuge mithemba ya alopecia tondu no ukorwo he mundu iguthira yothe ni kunini hihi ni kuri mithemba. He mithemba iria iteaga njuiri. Kuri mandu moraga hairline magate hairline especially atumia hairline ciao ni miena yo ya kwanja wongithia ri ithia guthie kwanja riria urongithia njuiri ni kwambia kura na bunjo muno tondu ni ugute nginya njuiri igana ria 25 muthenya na njuiri ne kiura igana ria 25 ndungiona no uria ugucoka kwambia kuona hari kaundu karathi na mbere after riria ithiete igakinya ngiri nyingi muno cia njuiri ciurite ni rio riambia kunoti kuri kindu kirathi na mbere. Hormones icio riria urongithia riu hari tondu ni muragayanaga na mwana kindu madini maria me mwiri-ini waku riu nigio uiguaga njuiri ni yambia kufiru kura tondu he madini muragayanaga na mwana kioguo ni uhana tari kugucaniria muragucaniria madini maku ma mwiri nikio uiguaga mundu riria ari hinda-ini riu ni ateaga njuiri tondu muragucaniria. Tena oho he kindu gitagwo ni ukoragwo na ga stress ga gukorwo ngagia mwana atia njira iriku ngagia nayo mwana riu kumakamaka kuu pia ni kari stress weikira tu stress tu ni tungituma nginya njuiri yure. He tu maundu turiho tutumaga njuiri yure ambapo pia kaundu kau mingi no gakorwo ge family yanyu. Okay. Ukorwo family no ni ya guteaga njuiri kioguo thiini wanyu hari madini mariho magiri ni kumuongerere nigetha akamuforce nigetha undu uyu ume niguo na ni umaga biu niguo. Koguo ni twagweta imwe iyo ya receding hairline. I mean kiria ya gwita atia gute hairline muthemba ungi ni hari hi muthemba ungi wa alopecia. Muthemba ungi wa alopecia wa hormones gukorwo itaratwara thakame uria kwagiriire. Thakame hindi ciothe no ngiona andu aria mekiraga ngobia ni ahingiriria thakame yake gucera na riria ahingiriria thakame yake gucera ni tondu umwe na mwana akionga kiara ni kuhinja kihinja gukira kira kingi tondu woha thakame iria gucera njuiri no yure. Gwikira ngobia ni gutumaga njuiri yure. Pia he kindu kingi kingituma njuiri yure ni gukorwo hormones cia thakame itiracera uria kwagiriire. Ni tondu handu hothe thakame igicera uria hagiriire ni riri hagiaga. Na riri uyu niguo gutuma njuiri iria igie na hinya wa kumera. Niguo. Yes. Niguo. Tena oho he murimu witagwo hair growth. Ambapo hair growth risari ni murimu riu ni twoka murimu-ini ucio naguo ni njuiri yuraga no yuraga mapati manyagirira ni kuonania hau ni hormones ciaku ni itete ni undu ikarehe murimu witagwo hair growth. Kioguo he maundu meri matatu matumaga njuiri ne yure na oho no hau turi hau ni ho tucokaga mirire-ini no gacoka nomo niguo. Koguo no njuiri iga no yure icigo na no yage kumera yothe hihi mwiri wothe kundu kuria guothe kumera njuiri no yage kumera njuiri
kana yore reke njuge kana yore nĩ tondũ wa gũkorwo hormone ciaku nĩ ciambĩtie kũbĩrwo na njuĩrĩ ĩngĩũra nĩ yagĩrĩire gũcoka ĩcokio nĩ foreign ĩmĩcokie na matumbĩ marĩho makorwo skin-inĩ matumbĩ macio foreign ĩmwe yagĩrĩire nĩ gũciara yagĩrĩire nĩ kũruta njuĩrĩ ĩmwe rĩu ĩngĩbĩrwo nĩho wonagĩra njuĩrĩ hau yambia gũkorwo yora ndĩracoka na waga gũcoka karima karĩ nĩ kũhingana gekũhingana ĩngĩaga kũmera karima karĩa gacomoragĩra njuĩrĩ nĩ gathiaga na mbere gũthin na kathiĩ na mbere na gũthin nĩho njuĩrĩ ĩkwaga hinya neho mũno gũcoka kumĩra rĩu haha nĩho ngũmũtarĩria ũrĩa tũngĩmĩcokereria nĩguo ndagĩtarĩ nĩ wagwĩte mũno ũhoro wa hormone yetwo follicle hairs nĩguo ngwenda twarie rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa njuĩrĩ kũra wanjagia kũnũti atĩa atumia kaingĩ nĩ tũgĩcanũraga njuĩrĩ mũno koguo hihi nĩ tuo no mara nyingĩ nĩ ũkũmĩona gĩcanũri-inĩ na nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya gĩcanũri kĩrĩa ũrĩhũthagĩra kana cobwebs kũrĩa andũ mahũthagĩra cobwebs ĩgakorwo nĩ nyũmũ mũno nĩ ĩragucia njuĩrĩ na njuĩrĩ citũ nĩ nyũmũ ti ta cia thũngũ rĩu kĩguo ũramĩgucia ĩcomokete na tondũ ũrĩo njĩra-inĩ ĩyo ya gũte njuĩrĩ rĩu ũkamĩboci gũtenyeria kũmĩkũra na gũkorwo ho ũgakorwo rĩngĩ nĩ wĩhũthagĩra mathabuni mathabuni ma mĩthambĩre marĩa ũrethambia nayo nao nĩ matũmaga njuĩrĩ ĩtuĩke tondũ rĩngĩ mena ma-chemicals nĩkĩo tũcokaga mĩena-inĩ ĩgiĩ indo cia natural tondũ njuĩrĩ nĩ yendete indo cia natural ta gwĩthambia na shampoo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ndũraboci njuĩrĩ ĩrĩa kũmĩcina na pia ona gũcinacinaga gũtũraga atĩ ũhakaga ma-chemical nĩ gũtũmaga njuĩrĩ ũre pia nĩguo haya nĩ wagweta ũhoro wa gĩcanũri ici tũcanũraga nacio njuĩrĩ nĩga njuĩrĩ citũ tondũ nĩ nyũmũ mwathani ndatũiguĩrĩire tha nĩ njuĩrĩ nyũmũ biũ hihi rĩ nĩ ũndũ tũtikĩrĩ na gĩcanũri no waigua gũcanũra na gĩcanũri kĩrĩkũ ĩtagwo atĩa ici canũraga gĩcanũri nĩ wagĩrĩire gũkorwo na gĩcanũri gĩothe kĩrathaka atĩa yani kĩrakorwo gĩtirĩ farm gĩtirũgamĩte tarĩ kĩrĩa kĩa afro ti kĩega kĩu gĩcanũri gĩothe nĩ kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrahana ta kĩrakũmassage yani gĩkorwo kĩrahana ta kĩrakũmassage kana mũtheca ka direct kĩrahana ta kĩrakũmassage na then gĩcanũri kĩu gĩkorwo gĩtirũgamĩte gũtuĩka atĩ nĩ sharp tu gĩa kũrũgama tu ũguo gĩa gũtheca kĩu nĩ gĩbocaga njuĩrĩ gũruta no gĩcanũri gĩothe kĩna kĩhũthũ gĩtingĩgũthũkia gĩtũgetha icanũri na wĩgona kĩndũ ta hihi ũrugarĩ kana mwaki mũingĩ nĩ ũtũmaga ũrugarĩ nĩguo ũteaga mũndũ njuĩrĩ mũno makĩria tondũ andũ ta arĩa makoragwo Katari na andũ arĩa makoragwo gwitũ ta gwitũ Mombatha andũ arĩa moraga njuĩrĩ mũno nĩ ta andũ ta ithuĩ andũ arĩa me rugarĩ-inĩ tondũ rugarĩ naguo nĩ ũtũmaga njuĩrĩ ũre na bunjo tondũ ũramĩforce gũtũra kwĩ rugarĩ handũ nĩ ũthwathwaga nĩ ũiguaga gwĩthũa nĩ ũiguaga gũtinda gwĩthamba na mathabuni tofauti ũkĩgeria kũruta mwĩthũa ũrĩa na tena cumbĩ ta rĩu for example kũndũ guothe kũingĩ kwĩ rugarĩ nĩ kũrĩ rĩera rĩa cumbĩ ona korwo ndũrethamba na maĩ ma cumbĩ kwĩ rĩera rĩenyewe nĩ rĩkwambia gũtutha njuĩrĩ na andũ arĩa makĩrĩ na gũkũ mwena ũyũ wa bara nĩ ũgũkora rĩu angĩkorwo mũndũ mwena ũyũ wa bara nĩ ũgũkorera njuĩrĩ ĩrora nĩ gũkorwo wa kĩrĩa madini kana kĩbamĩrĩ na gwitũ taguo nĩ gũkĩrĩ kĩbamĩrĩ no rĩu gwitũ nĩ tũtenyeragio gũkĩra kwanyu na gũkũ gwitũ na gũkũ bara yani koguo andũ arĩa me ũrugarĩ-inĩ nĩ njuĩrĩ ciao nĩ itenyeraga kũmunyũka kana kũũra kũũra na bunjo mũno haya na hihi rĩ ona ũrugarĩ njuge atĩa ũyũ wa kwĩrehera rĩu atumia nĩ ithuĩ nĩ twĩkagwo blow dry nĩ wĩikirio dryer anga nĩ wĩkiri atĩa nĩ hakirwo chemical maũndũ mau mothe no macũngĩrĩria njuĩrĩ mũno kũmunyũka harĩ atumia nĩ morĩte njuĩrĩ mũno na makehitha rĩngĩ magakorwo mahithĩte na mawigi magakorwo mahithĩte na itambaya mehithaga mũno matikamenyekane no kiwango kĩa andũ arĩa aingĩ mũno morĩte njuĩrĩ ona ti ta arũme nĩ atumia
atumia ni morite njuĩrĩ muno nĩ tondũ wa nĩ marĩ ma style maingĩ muno mahũthagĩra nĩgetha atĩ njuĩrĩ yake ikare wega ĩrĩa ma style-inĩ macio rĩ ũgakora no ahũthĩra indo ingĩ citagĩrĩire nao ningĩ nao atumia nao mateithagio nĩ mĩrĩre nĩ arĩa marĩaga wega gũkĩra arũme atumia nĩ agwĩtumberia nĩ agwĩtumberia rĩu magateithĩrĩrio nĩ hau otherwise akorwo matiĩtumberagia tũngĩcemanagia na atumia othe meihara njuĩrĩ ngĩorire tene ngĩorire kũra nĩguo koguo ona gĩcunjĩ kĩingĩ kĩa andũ arĩa hihi mamunyũkaga njuĩrĩ na ĩkora nĩ atumia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atumia gĩcunjĩ kĩrĩa arume nĩ morĩte na makoneka nĩ morĩte arume nĩ aingĩ ao no kaingĩra atarĩtwo na nginya tarĩ nomo arume gũkorwo na ihara rĩu ona andũ ingĩ mona tarĩ nomo tarĩ wa kawaida ona ũgacoka ũkona nginya ndaramaka ũtumia ndamakaga arĩ open ũguo no kũrĩ angĩ ningĩ nao mwahũthĩrire ngobia ona ndũngĩmenya ngobia nĩ icũngagĩrĩria njuĩrĩ kũra ũngĩkĩra mũno ũngĩkĩra njohi ũrakĩhingĩrĩria thakame gũcera rĩu hau to nginya njuĩrĩ yambie kũra ona angĩkorwo ndũrĩ wa bamĩrĩ ũrecokia tarĩ kĩbamĩrĩ kĩa njuĩrĩ kũra nĩ ũkũigua makiuga niĩ ndirĩ wa bamĩrĩ itũ ndĩũraga njuĩrĩ no niĩ nĩ ndorire njuĩrĩ tondũ rĩngĩ ambĩrĩirie arĩ o mwanake gwĩkĩra ngobia thakame ĩrĩa akamĩhingĩrĩria gũcera no ndagĩrĩire nĩ kũnyitia ngobia kaone no nginya wĩkĩre ngobia rĩ ndũkanyitie ngobia mĩregerie ndĩgakorwo ĩkũnyitĩte nĩguo koguo thakame ya mũtwe ũrĩa thikome ũracera mũno makĩria thĩinĩ wa tondũ gwĩciria mũtwe nĩguo ũgĩteaga gwĩciria mũtwe nĩ part nene ĩna njuĩrĩ nyingĩ mũno gũkũ kũngĩ nĩ others no tondũ gũkũ nĩ gũkũra na tena thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩrĩa wa walk rĩrĩa ũra walk thakame nĩ ũteithagĩrĩria thakame yaku gũcera mwĩrĩ-inĩ waku tondũ rĩrĩa ũra walk nĩ ciĩga ciothe nĩ irathaka no haha hakoragwo he dormant mũtwe ona ũngĩrũgarũga ũguo and the rest ũthiĩ massage hau nĩho ũrĩcemania na gũceraceria thakame wega kana nĩkĩo thikũ ici kĩnyũthi marutĩte andũ aya maramoya andũ mũtwe andũ mũno andũ mateithĩkĩte mũno mĩciĩ nĩ athuri matarauma we kĩnyũthi arakĩenjwo hakuhĩ mũthenya na ndakwĩra wĩra wa ma ona ũngĩikaraga hĩndĩ ciothe nĩ ũrarĩa tũmatunda twaku na nĩ ũrĩa massage we mwenye ona angĩkorwo ndũgũthiĩ kũu massage tondũ rĩngĩ ndũrĩ na mbia cia gũthiĩ massage ũkeka massage we mwenyewe ũgetha tũmaguta twa massage ũgathaka na kĩongo gĩaku nĩ ũreka exercise nĩ tondũ na mũndũ ekũrwara eragwo wĩthiĩ exercise koguo na mũtwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmoya ũguo nĩ ũgaikaraga ũkĩmoyaga kamũtwe gaku massage wega nĩgetha thakame ĩrĩa ĩceracere ũhe nafasi cia hormones iria ikũhana ta igũbĩrwo ũgagĩcithitũra kidogo igatiga gũte njuĩrĩ mũno nĩguo koguo no tũtarĩrie hihi ona ũrugarĩ nĩ ũcũngagĩrĩria koguo kaingĩ by the time mũndũ arakinya kuona rĩu njuĩrĩ ĩno nĩ thirire koguo ĩyo njuĩrĩ yanjirie gũthira tene njuĩrĩ ũngĩkona ĩkĩambirie gũthira rĩngĩ ona yambirie gũthira mĩaka 5 mĩthiru ũkĩmĩona yambirie kũra tũnini ũgĩkinyĩrĩra kuona rĩ ũcio thĩna nĩ mũnene mũno nĩ mũnene mũno na ũigua andũ angĩ makĩnjĩra we nengera maguta macio niĩ ndigathĩna niĩ ndĩrenda maguta mamwe cuba ikorwo ndosi ikorwo cuba ithatũ igua ndĩrenda gacuba kamwe ndirĩ na thĩna mũnene no niĩ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ mũnene mũno tondũ angĩkorwo nĩ akinyĩrĩ nĩ kuona rĩ ucio ina miaka 5 ni urite gwa kahinda na thina ugikikinyia miaka 5 ni thina sugu ni ukurireire muno kiugo gikagwo ukimenyerera ni kwiyona thina ucio ni muthiangu na riu ndagitari tigo mutwe to ni njui kuri ciga ingi ciina njuire ni kuri of course njegeke ni kuri na maguru na ni kuri na ciga ingi cikiri na njuire ri icio nacio ciriria njuire irora ona kuona kwaga ni kumunyukaga okay hafiraga muno gukira njegeke na njira na thiri-ini tondu thiini wa njira iria ri ni ukunikite na ni ugikiwa kuri bado ni hari massage ureika kiguo ni kurahana ta kwina ki friction okorwo ni njegeke ni ura friction riria wa woko kiguo njuire iria kura ri ikiuga yure ni kuonania thina uria wina guo ni munene makiria gukira nginya wa njuire ungigate njuire mwena uyu ungi either nĩ thiri-inĩ kana nĩ njegeke-inĩ nĩ kuonania thĩna waku nĩ ũnenehete mũno makĩria nĩ kuonania he madini wagĩte hormones ciaku nĩ ifĩrire biũ rĩu ciaga gwĩ support biũ
Kugo mutwe niguo koragwo wi ucio niguo affect ugwati-ini muno tondu haha iguru hatirathaka pia niho aronana na riua rugari niho aronana na rugari niho handu haria open view facana na maundu maria maritu kiguo niho handu haria haviraga muno no thiini wa sehemu ici ingi no ukorwo ukiona ugite nigukuonania thina waku ni munene muno na wagi ni kuona ndagitari uhoro wa njuiri ndagitari ri noho arume matamera nderu urokira kana ni tofauti tondu hena andu matari nderu kuri arume matari nderu riu nderu ri ni kuringana na family yanyu nderu ni kiringana na kifamily kianyu kuri family itagiaga nderu na noho riu coka kifamily nikio ngugaga maundu maya bado ni marehagwo ni kifamily ni gukora family ino ndigiaga nderu na riu family ino ngikorwo ndigiaga nderu ri ndingiuka njuiri ati tondu haka maguta maitu ona ite kumera hati kindu ngihaka yanjie kumera angikorwo ni iho ikambia kura ri hindi iyo no tungiguteithia angikorwo iho ikambia kura hau no teithike no angikorwo hormone ciaku itire njuiri thiini nyumba ya njuiri ndiri na njuiri ri ndiri na nderu ri itingiuka ona ngikatia ona ndingikuhe maguta ni guthera maguta ukuthera thiu tondu ni pia ni dawa ya ngothi ni guthera uthiu no iguikara uguo agiko ndumeraga ndikumera no angikorwo yariho ikiura o ndu mwe ta njuiri angikorwo ndiariho ndingimera tondu nyumba ya njuiri Ngai akumbeire ringi kinyite hau gutiri hindi ungimibothia kinya guku ndingikinya tondu Ngai akumbeire kuma riria ari mwana ri akumbeire njira ya nyumba riria ari mwanake ringi baru tondu no tugire ringi mundu kindu 6 uguo haria njuiri yaku yakinyite hau no he gutura miaka na miaka ingiura hau ri ni nguguteithia no angikorwo urenda ati ndimikokia kidogo ri ndingihota no ngigwa mundu agikwira ni ekuhota ri ni gukuhenia arakuhenia to gutiri na nyumba ya njuiri na njuiri ria hatiri na uria ati njuiri taru ndeke no tungituguthakia njuiri na madini maria magiriire ri nguthakia iria iho thiini iria meto ni itari na hinya wa kumira nguteithiririe uteithiririe maguta maya kumicomora na ihenya niguo kuguo agikorwo nderu ni ciari ho ikianjia kura hindi o hena mwihoko no ikorwo hatire hamera brother wiyumiririe weterera ko ni miaka utakinyitie ya kumera nderu ukimkinyie miaka ya kumera nderu aya na ona ciana no inyitagwo ni thina uyu kana nduthuranagia thina uyu unyitaga nginya ciana tondu ringi family yanyu ri ni iri ya njuiri kwigucia kwaga iri kumera kahora mara ikambia kumera macigo kuri twana onaga tumerete macigo iguo ni kuonania family yanyu ri uguo ndu ucio riu ni wagire umucokie madini-ini mwana uyu madini ma magnesium copper iron na zinc umucokie mwena uyu nigetha njuiri iria gina yongererwo hinya wa kuhota kwiyumiria na umuhake ta maguta ta maya maitu mema na madini ma vitamin C, E, vitamin B1, B3, B5, B6, mineral, selenium, calcium na iron ci combination ile ni guteithia mwana uria kuruta njuiri na ihenya niguo kuguo ona ciana no ikoragwo ikinyitwo ona ciana ni inyitagwo ni mathina maya na ni andu makigura maguta mao ma njuiri maria ma natural hakauna mwana waku niguo tia no ni ikorwo i natural ndukamuhake chemical niguo indo cina chemical niguo kuguo ugire kosi imwe ni ugire hormone ni igithira kosi imwe ni hormone igithira stress thyroid ni kiria ni goita ukigia murimu wa goita ni tumaga nyamu yo njuiri ure pia oho kindu kingi giteaga njuiri ni gukorwo family yanyu genetics family yanyu ni ya guteki njuiri na mundu wina cancer ni oragwo ni njuiri ya muthemba wothe cancer yothe ri no igutere njuiri yaku tondu thiini wa mwiri waku hormones ni ciambitie kufiru tondu murimu wi thiini wa mwiri undu wa kumakania nginya mundu ena arthritis
Okay, aha. Nĩ oragwo nĩ njuĩrĩ. Mũndũ wĩna mũrimũ wa high blood pressure nĩ oragwo nĩ njuĩrĩ tondũ harĩ hormones iria nĩ ciambĩtie kũbĩrwo. Tondũ he kĩndũ madini marĩa magĩrĩirwo gũkorwo kana madini marĩa magĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ mambĩtie kũra. Nĩ kũrĩ kĩndũ kiragucania nĩ maragucania na mũrimũ nĩ maragucania na maũndũ meho. Rĩu njuĩrĩ ĩrĩa no yũre. Na tarĩu tukiaria horo wa cancer rĩ nĩ nyonaga kaingĩ rĩrĩa mũndũ wĩna mũrimũ ũcio anjia gũthiĩ kĩndũ gĩtwo chemotherapy hau niho njuĩrĩ yũragĩra. Koguo yũraga nĩ tondũ wa cancer kana nĩ gũkorwo ona chemo ĩyo ĩna wĩgũthiĩ therapy hormones ciaku nĩ ciambagia kũhana ta irahũrana na nginya na ruo. Okay, aha. Rĩu njuĩrĩ ĩrĩa nĩ kũra na nĩ kũgĩa stress tondũ nĩ ũiguĩte ruo, nĩ waigua ruo ũkĩkwo therapy. Kĩoguo nĩ nginya nĩwagerera njĩra nditũ ĩgũtũma nginya ũgĩe stress. Tondũ ũreyũria no ngathiĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ njigue ũrĩa ndĩraiguire. Rĩu bado hau niho njuĩrĩ yũragĩra. Nĩguo. Na rĩu mũndũ wĩ ũgwati nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũndũ kũrĩa family ciao meka ũndũ kau. Family ĩrĩa kaũndũ-inĩ kau ta itũ rĩu. Ni ndarĩ wa family. Kwanyu nĩ kwa kũmera kana nĩ kũmunyũka. Ithuĩ tũteaga mĩaka mũndũ agĩkinyia mĩaka 24 ithuĩ nĩ twambagia gũte njuĩrĩ ithuĩ. 24 mũndũ agĩaga kĩharo gakona nĩ mwanake. Ikinyĩte. Tagĩakwa gĩakinyĩte gũkũ. Nĩ warĩ na kĩhara? Ona ũngĩrora njuĩrĩ yakwa nĩ ũrona ndĩhanaine na ĩno. Ĩno ya haha mbere nĩ ma nĩ tofauti. Nĩ tofauti na ĩno. Tondũ nĩ kũboci ndamĩbocire na maguta. Ĩmere. No niĩ gĩakwa gĩakinyĩte kũ? Na ũma nĩ atĩ ndatũraga nyenjaga njuĩrĩ ngũrũtũ. Nĩgetha gĩtigakĩoneke tondũ njuĩrĩ yakĩanjia haha arabu. Tondũ ndĩna thoni ngobia kila wakati. Ndacenjanagia ngobia ũguo na ĩngĩ. Akone no yagĩa gĩko ndacenjanagia. No kangũrũtwo yothe. Na ngũrũtwo yothe ndĩtekũmenyekana. Rĩu niĩ ona kĩndũ ndikenagĩra niĩ mwenyewe kwendia ndawa ĩno ya ihara. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ngene mũno makĩria tondũ kĩndũ kĩrĩa ndarĩ na ruo mũno nakĩo nĩ gũkorwo ndorĩte njuĩrĩ. No rĩrĩa ndonire ndĩna njuĩrĩ niĩ ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. No ngĩrora mbica yakwa ya mbere tondũ nĩ ikĩhĩtũkĩire manenda-inĩ cia maũndũ ũguo nĩ ngereire maũndũ kũndũ kũingĩ. Nĩguo. Andũ nĩ mekuona ndarĩ mũhĩnju hĩndĩ ĩyo. Tondũ nginya stress ya njuĩrĩ nĩ ndarora nginya gacicio ũguo ngaigua ta ngũgate. Ndĩrerora ũguo ngemena. Njuĩrĩ yũrĩte gakinya o hau na ndihikanĩtie. Koguo warĩ mwanake mũnini. Ndarĩ mwanake mũnini. Nĩguo. Ndirĩ mũtumia no njuĩrĩ ndirĩ. Ũndũ ũcio nĩ waheire stress mũno na nĩguo watũmire ndagĩka ĩno thĩ ng'ima ĩrarĩra gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩongo gĩkĩ gĩakwa kũra. Gĩtũma tondũ nĩ thomeire ndawa ngĩnyire mũno makĩria nĩkĩ gĩtũmi na nĩkĩ ingĩcokia njuĩrĩ nayo. Nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩno njuĩrĩ ĩrora rĩ ona nĩ wanjĩtie gwĩka ũndagĩtarĩ kana ona ndũramenya? Niĩ rĩrĩa njuĩrĩ ĩrora rĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Okay. Ndĩrathondeka andũ mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe. Okay, nĩ wamarigitaga rĩu nĩ wathiĩ university nĩ wathoma. Nĩ ndathoma university nĩ ndarĩkia nĩ ndoka rĩu nĩ njugĩte nduka ya ndawa. Rĩu nĩ ndawa ndĩrendia nĩ ndĩramenya mũndũ ena mũrimũ fulani tũngĩmũmixĩra ũũ na arĩkie kũhona. Cia kĩmerera. Nĩ ndamenya rĩu ndĩramamixĩra we woka na mũrimũ ũyũ ngũkũmixĩra ũũ na mũndũ agagĩthiĩ akahona. Hau rĩ na niĩ ndiagũthwo nĩ kĩhara. Gĩoka gĩothe. Na nĩkĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ nĩ hinya. Okay, atumia nyonaga ĩgĩthira gũkũ mĩena. Athuri nĩ haha. Athuri nĩ haha na atumia nĩ haha. Atumia nĩ mĩena. Atumia mateaga mĩena nĩ gũtuma njuĩrĩ. Rĩrĩa atuma njuĩrĩ agucia rĩ amĩgucũrũrũkia rĩ ĩgakorwo nĩ toha thakame gũcera. O rĩrĩa tũthiaga tũkaramwo ici pici na mĩraini. Nĩwenyita mũno thakame ĩrĩa ndĩracera. Kĩoguo rĩ na ũmenye njuĩrĩ nĩ njiguaga magĩikara nginya nayo wiki ici. Ate igĩrĩ. Icio ũraitikĩrĩ nini. Ndagĩtarĩ aiga wiki igĩrĩ. Reke matũmĩre maikaraga nacio wiki cigana. Kaigua nĩ aikarire amĩohete. We wakĩrĩha njuĩrĩ ngiri inya ikare wiki igĩrĩ atĩa. Rĩu ũkorera mũndũ ũcio atũrĩte ohete thakame yake gũcera
na nĩ wagucia njuĩrĩ kĩoguo nĩ wamĩteithĩrĩria bado kũmunyũka nĩguo rĩu njuĩrĩ nĩ nginya ĩngĩkĩũra nĩguo koguo ona rĩrĩa ũrathi gũthondeka njuĩrĩ hihi wĩta mũtumia avoid kũgucio ũcio nĩ ũndũ ũcũgagĩrĩria njuĩrĩ gũthira avoid kũgucio njuĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩ avoid nĩ maguta marĩa ũrehaka ma njuĩrĩ toguo nĩ kwĩhaka marĩkũ maguta marĩa wagĩrĩire nĩ kwĩhaka maguta mena madini mangĩteithia njuĩrĩ gũkĩra ambapo nĩ madini ma vitamin C, E, vitamin B1, B3, B5, B6, mineral, selenium, calcium na iron. Macio nĩ megũgũteithĩrĩria njuĩrĩ ĩrĩa gũikara ona ũngĩmĩgucia kamunyũke matumbĩ marĩ skin-inĩ nĩ megũciara kangĩ na kaumĩre no ngĩkorwo ndũramateithĩrĩria noguo ĩgũtuĩka na gatigũcoka rĩngĩ kahinda karĩa gakahingana nĩguo koguo ona tũkĩaria ũrĩa twarĩ ndagĩtarĩ kaingĩ ona hihi maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa njuĩrĩ citũ nĩmo macũngagĩrĩria njuĩrĩ kũmunyũka na kũra exactly maũndũ marĩa mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩyo nĩyo ĩteithagia nĩyo ĩplayĩte part ĩrĩa nene ya gũteithia njuĩrĩ citũ ũrĩa tũrekanga ũrĩa yani ũrĩa ũraikaranga na njuĩrĩ yaku ũrĩa ũramĩkanga na ũrĩa indo iria ũramũkĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩguo icio nĩcio citũmĩte njuĩrĩ mũno ciũre ndanaigua thiũrĩ ĩno ya atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthambia njuĩrĩ yaku o mũthenya njuĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthambia oro mũthenya atĩ na angĩkorwo nĩ ũramĩthambia rĩ angĩkorwo nĩ gũthambia njuĩrĩ oro mũthenya rĩ nĩ wagĩrĩire njuĩrĩ ĩyo ũkĩrĩkia gwĩthamba mĩhake maguta ma kũmĩteithia gũikara ũrĩa yagĩrĩire na ngothi yaku pores cia ngothi yaku na hau njuĩrĩ yaumĩra ĩkomeire rĩ nĩ wahathondekera nĩ ta kũharĩmĩra nĩ tondũ ũrĩa ũngĩthiĩ mũgũnda ũrĩmĩre irio nĩ igĩaga na riri rĩu ũngĩrĩkia kũmĩthambia ũreke ĩite maĩ mothe then ũmĩhake maguta mena madini marĩa nĩ wateithirie njuĩrĩ ĩyo kũũra nĩ ũndũ wĩ kũmithia njuĩrĩ rĩ toguo nĩ kũmithia atĩa tondũ he mũndũ ũmithagia na tauro ũkamĩbĩra kana nĩ ũreke katĩ waribariba ũguo yũme ĩika njuĩrĩ ũngĩgathambia angĩkorwo nĩ for example nĩ wagĩrĩire nĩ kũmĩkĩra katawero ũmĩhihinye ti kũmĩbĩra ũkahinyĩrĩria ĩkanyonya maĩ macio wega gatauro kau gakanyonya maĩ macio wega kanyonya maĩ macio niho ũkuona njuĩrĩ ĩrĩa nĩ yambia gũkena kũrĩ ũndũ ĩgũkena no wambia kũmĩthigitha bado no ũramĩ stress tondũ nĩ wa tutha karĩa kaima ho lafu yani ũraikara ta wĩ lafu no massage ũngĩthi massage ona ũngĩribaribwo ndũkoragwo ũkĩribaribwo ati gwĩkania ũguo kũrĩ kaũndũ thakagio ngothi ĩrĩa ti njuĩrĩ ĩkorwo ĩgĩthakio kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩthakio rĩ nĩ ngothi yaku ĩrĩa ikarĩire njuĩrĩ nĩyo ĩkorwo ĩgĩthakwo nayo kĩoguo njuĩrĩ ĩrĩa hormones ciambia kĩrĩa veins cia thakame ciambia gũceracera nĩguo na hakinya nĩ maĩ tondũ nĩ ũkiugire ũrugarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcũngagĩrĩria njuĩrĩ kũmunyũka rĩ koguo nĩ wega tũgathambia na maĩ hihi ndũgathambie na maĩ mahiũ maingĩ mũno na rĩu cawa ĩno yumire na igũrũ ya hiũha rĩ rĩu gũthambia na maĩ mahiũ wagĩrĩire nĩ gwĩthamba maĩ maigananĩirie matigakorwo me mahiũ mũno na matigakorwo ona mahehu kaba ũcoke rĩu ningĩ mahehu mwena wa mahehu gũkĩra gũcoka mwena wa mahiũ mũno nĩguo kaba ũcoke mwena ingĩ kũheha gũkĩra gũcoka mwena ũrĩa wa kũhiũha karugarĩ kau nĩ kega tikoru gatingĩkũthuru nĩguo na rĩu tondũ tugire tũtigwo nĩ gũthambia o mũthenya rĩ kahinda karĩa he mũndũ ũngĩthambia mũthenya hihi nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa arutaga na nĩ wagĩtwa toguo nĩkorwo tũkĩmenyerera no ĩkorwo hihi ndũraruta wĩra wa gũthithina kana kuonana na rũkũngũ na kĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthambia thutha wa kahinda kaigana atĩa ona no ũhũthĩre tawero yaku ũkamĩroweca maĩ-inĩ ũkahura wahura ũguo kwĩhura ũguo no ta wethamba no part ya gwĩthamba no atĩ maĩ-inĩ kila wakati maĩ-inĩ njuĩrĩ ĩrĩa nĩ kũmĩhe ũmĩheaga nafasi ya kũmagara makĩria
ikoma makiria uria yagini kuma na hindi ciothe kindu giothe kingiuma ni kugekigana crack niguo o ikanjia gwatuka kurengeka kumaga riu injini ni yambia kura riu niguo tukwamba guikiria ndagitari twambe tukunde tumae no tugicokereria ri ni ugwetire muno horo wa zinc magnesium calcium aga B1 na B2 ututarie ni irio iriku tungiria na hihi ni maguta mariku tungihaka kumenyerera njuire ndikore na hihi iria ciurite ri gwitigirira ni yacoka niguo mureri wa Kameme TV ucio ni ndagitari agite tutariria maundu ma njuire gukorwo igikimunyuka na muno makiria uria ungimenyerera njuire yaku wita mutumia ni wakigwa wathie kura mundu kagucio guko nigetha hair ndigakiure na maundu matiganite no ni kuri na mwihoko ati agiko njuire yaku ni yamerete na yanjie guthira no hote gukorwo gikimicokereria undu tugukorwo tugikiariria riria tugucokeria ndukae guthie haraya reke twambe tukunde tumae na tuthie matukaini tugucokeria thwa kahinda gatakiri kuraihu.